Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Gwĩkĩra ngeithi harĩa ũrĩ mwĩroreri nyendete na gũkũ nĩ kwa Barũthi wa Thayũ TV. Niĩ na ningetwo Makũmbĩ Pilot, nawe ngehoka harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ wĩ mũrathime na wĩna thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ndoka rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania mĩtambo-inĩ ĩno, na nĩ ngwĩraga wanyona ũkamenya atĩ no nginya ndĩkũhe kĩndũ kana no nginya ndĩkũgaĩra kĩndũ gĩa gũtũma ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko wa kuona rũciũ, tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno ĩtagwo Rũciũ Rwaku, nawe ũkaiga nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, nĩ tondũ o mũthenya o mũthenya Ngai akoragwo akũbangĩire kaũndũ kageni, na korwo waririkana kana korwo wacokia meciria na thutha, no wone atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa wakũrire na ũkĩmenya rĩ, o mũthenya rĩ nĩ ũthomaga kaũndũ kerũ. Tiga nĩ harĩa ũtatindanagĩra rĩ, o mũthenya nĩ ũthomaga kaũndũ kerũ, o gwakĩa ũgathoma kaũndũ kerũ, na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ma no ũgũthoma kaũndũ kerũ. No korwo wanathomithio nĩ mũndũ ũngĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndikwenda ũigue ũrĩa wathomithĩtio nĩ mũndũ ũngĩ, no ngwenda ũnyite tarĩ kaũndũ kerũ ndĩragũthomithia. No mbere ndaya rĩ, nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ twendaga kũhoya nĩgetha Ngai agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ, nĩgetha ona kĩrĩa ngũkorwo ngĩkũbundithia kana ngĩkũhunjĩria haha gĩgakorwo gĩkĩgwatĩra handũ thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩgetha gĩkarurumũkaga, kĩarurumũka gĩgagũteithia. Ndũkĩreke tũhoe. Mwathani, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndaiga wĩ mwega, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete kanya gaka ga gũcemanagia na mwĩroreri haha mĩtambo-inĩ ĩno ya Barũthi TV. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũyũ wahe kanya ga kũnjĩrorera. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũyũ waiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũthikĩrĩria nginya tũrĩkie. Mwathani, ũngĩrotuĩka wa kũmũrathima, ũngĩrotuĩka wa kũmwĩka maũndũ mega, reke topic ya ũmũthĩ ĩtuĩke nĩyo topic yake, na ĩtuĩke ya kũmũteithia, ĩtuĩke ya kũmũgarũrĩra mũtũrĩre, na ĩtuĩke ya gũtũma arute ũira oige atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ma Ngai nĩ ũnyendete. Ndagĩtia kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro kĩega, na twarĩkĩrĩria wega, ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ we, na nĩ wega-inĩ waku nĩ tuga mũruo Jesu, twahona twacokia ngatho. Amen. Na o ndakwĩra nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno, na nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra kaũndũ kageni, na kaũndũ kau kageni ngũkwĩra nĩ njũĩ nĩ gegũgũteithia. Na no ũkĩririkane atĩrĩrĩ, ndĩkagĩrĩria na karũgano, nĩ tondũ ngwĩraga Jesu Kristo rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ arutanaga na ngerekano. Aheanaga ngerekano nĩkĩ? Tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, no oe Bibilia ahunjie, akiinũka hau, akiuma hau mũthiĩ mũkiugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ ahunjia mũno, no worio kĩrĩa ahunjirie ndũngĩririkana, no karũgano gatiriganagĩra. No mbere ndaya rĩ, ngũria kĩũria, hihi nĩ ũrĩ na tũindo twaku twa bata wendaga kũiga handũ? He tũindo twaku twa bata wendaga kwĩhithĩra handũ tũtangĩthũka, handũ atĩ ona El Nino ĩngĩũka tũindo tũu tũtingĩingĩria maĩ? Nĩ ũkoragwo na tũindo twaku twa bata ugaga atĩrĩrĩ, tũtũ nĩ ngenda kũrutĩra ciana ciakwa thutha wa mĩaka mĩingĩ kana mĩaka-inĩ yakwa ya ũkũrũ rĩ, nĩ ngwenda tũindo tũtũ tũkandeithia. Documents ciaku cia bata, marĩthiti marĩa ũtendaga gũte, kana hihi tũindo twaku tũrĩa ũiguaga nĩ twa bata mũno, na tũtũ rĩ, ona title deed to tũindo tũkĩrĩ twa bata, tũtũ nĩ ugaga atĩrĩrĩ, tũtũ ndingĩenda tũgĩthũkio nĩ kĩndũ, gĩko kana maĩ kana kĩgunyĩ gĩothe kana o kaũndũ kangĩũka. Nĩ tũrakũrehera kĩndũ gĩtagwo safe box, na safe box nĩ gathandũkũ karĩa ũigaga tũindo twaku twa bata, na ngakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ kwĩbanga ebangaga rĩrĩa ena hinya, tondũ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Na he mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, ya safe box ndanamĩigua ĩ, ona ndanaigua andũ nĩ maigaga kwao nyũmba makaiga tũindo twa bata ĩ, ona ndanaigua andũ nĩ magũraga makaiga indo ciao iria makenda kũhũthĩra mĩaka ta 20 kana 30 ĩroka ĩ, no hihi ciumaga kũ? Rĩu ndũrĩte njĩra nĩ tondũ haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkũnengereria safe box, na kĩndũ kĩrĩa ũkũbatara gwĩka no kuoya thimũ yaku na wandĩke namba ĩno 0798 008 008, nĩ 0798 008 008. Wona wahũra namba ĩyo, ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda kana kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo ũkĩbatara kũũria nĩ ũgũcokerio, na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka na ũgĩtirithio na njĩra ĩgwete, nĩ tondũ hihi wanathiĩ kũmĩrora kũndũ kũngĩ ũkenderio guoya? Aca, gũkũ tũtigũkwenderia guoya, tũgũkũbacĩrĩra wega nĩ tondũ nĩ bei ya mũrĩmi mũnini. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũrenda kwaria ũhoro wa mũico wa gĩconoko. Topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũico wa gĩconoko. Na he mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, mũico wa gĩconoko ũkoragwo ha? Tondũ niĩ Makũmbĩ Pilot nĩ njonokete mũno, niĩ nĩ njonorithĩtio mũno, niĩ nĩ thekereirwo mũno, niĩ nĩ njonokete nginya ngaremwo nĩ kũhĩtũkĩra mbere ya andũ. Mũico wa gĩconoko rĩ, ũrenda gũtwĩra atĩa? Kana ũrenda gũtwĩra ũkagĩra ha? Ta thikĩrĩria, ngwenda ũtwarane nani wega ikinya kwa ikinya, na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ũgũkorwo ugĩte atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩma onani mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ngakinya mũico wa gĩconoko, kana hihi mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ anginyia mũico wa gĩconoko. Tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩa bata mũno, wa mbere nĩ gwĩtĩkia. Ũngĩamba wĩtĩkie ona ũndũ ũrĩa ũtarona, ũwĩtĩkie tu ta wĩho, ma ũndũ ũcio wambagĩrĩria kwĩgwatĩra. Ndũgĩteng'ere hamwe naniĩ, kana ũkĩoe karamu na karatathi wandĩke, nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ. Samueli wa kerĩ 9 kwambĩrĩria harĩa mũhari wa 1. Na haha nĩ rũgano rwa mũndũ wanaigua hihi, kana akorwo nĩ rĩa mbere gũkĩmũigua. Mwanake ũyũ rĩ, etagwo Mefiboshethu. Mefiboshethu rĩ, arĩ mũriũ wa mũndũ wetagwo Jonathani. Nake Jonathani rĩ, arĩ mũriũ wa mũndũ wetagwo Saũlũ. Rĩu nĩ njũĩ nĩ wambĩrĩria kũnyitithania karũgano kau, nĩ wambĩrĩria kũnyitithania karũgano kau, nĩ wanyitithania karũgano kau. Na mũndũ ũgwĩtwo Jonathani rĩ, hĩndĩ ĩrĩa, tondũ ndakwĩra Jonathani arĩ mwana wa Saũlũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ athamakaga rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wetagwo Daudi. Nake Daudi rĩ, Saũlũ arora nĩ aroraga akona atĩrĩrĩ, gĩkĩ gĩti hĩndĩ ĩrĩa ndĩũkĩrĩria, mwanake ũgwĩtwo Daudi nĩwe ũrĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Haha ingĩka mathabu, ingĩaga gwĩka mathabu makwa wega, Daudi nĩwe ũgaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Na nginya nĩakinyĩte handũ akenda kũnina Daudi. No mwanake ũyũ ũgwĩtwo Jonathani rĩ, rĩu mũriũ wa Saũlũ nĩwe wakunyagĩra Daudi akamwĩra atĩrĩrĩ, we wĩmenyererei na ũikare wega wĩbangĩte, tondũ baba nĩarenda gũkũraga. Koguo hĩndĩ yothe ũgwati wathiaga gũka rĩ, Jonathani rĩ nĩakunyagĩra Daudi akamwĩra ikara wega, wĩbange, wĩhithe, nĩ tondũ no ũkue ndagĩka o yothe. Na koguo rĩ, nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka rĩ, Jonathani na Daudi rĩ magĩendana mũno na makĩgĩa na karĩko, makĩiguithanĩria atĩrĩrĩ, we ũngĩkaririkanwo ũkandirikana, na niĩ ngĩkaririkanwo ngakũririkana. Na magĩkĩranĩra ngirimiti atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkaririkanwo mbere ya ũrĩa ũngĩ nĩ akaririkana ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩ njũĩ nĩ wanyita harĩa ndĩrenda gũka. Rĩu kana gaka rĩ, gagĩciarĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jonathani, na nĩ gwagĩcokire gũkĩgĩa mbara itũũra rĩu, nĩ kwagĩire mbara nene mũno, na nĩ gwakinyire handũ nginya rũciaro rwa Saũlũ rũgĩtuĩka nĩ rworagwo na nĩ hakuhĩ mathire othe. No harĩa ndĩrenda gũka nĩ rĩrĩ, ta reke tũthome Samueli wa kerĩ 9 kwambĩrĩria 1. Mũthenya ũmwe Daudi akĩũria atĩrĩ, rĩu Daudi haha rĩ nĩ atuĩkire mũthamaki. Ũngĩthoma Saũlũ wa kerĩ kwambĩrĩria o harĩa kĩambĩrĩria rĩ, Saũlũ wa kerĩ, Samueli wa kerĩ kwambĩrĩria 1 rĩ, chapter 1 rĩ, no ũigue rũgano rũu ruothe rwa rũu ndakũhe rwa Saũlũ. No rĩu twĩ haha chapter 9 na nĩho tũraigua rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Mefiboshethu. Mũthenya ũmwe Daudi akĩũria atĩrĩ, ĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe wa mũciĩ wa Saũlũ ũtigarĩte? Angĩkorwo nĩ kũrĩ, no nyende kũmũtuga nĩ ũndũ wa Jonathani. No igua karũgano karĩa ndakũhe, ndakwĩra atĩrĩrĩ, maiguithanĩirie na Jonathani atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkarathimwo mbere ya ũrĩa ũngĩ nĩ akaririkana ũrĩa ũngĩ. Koguo haha Daudi rĩ, tondũ nĩ atuĩkire mũthamaki akĩririkana kĩrĩkanĩro gĩake na Jonathani. Na hĩndĩ ĩrĩa oririe ũguo rĩ, maini wa kerĩ ũkaiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ nĩ kwarĩ na ndungata ya mũciĩ wa Saũlũ yetagwo Ziba. Ũyũ nĩ mũruti wa wĩra wa mũciĩ wa Saũlũ, we arĩ kuo, we ndakuĩte. Harĩa ĩkĩnina arĩa angĩ rĩ, we nĩ atigarĩte. Nayo ĩkĩrwo atĩrĩ, ĩthiĩ kũrĩ Daudi. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ mwathi wakwa. Mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa mũciĩ wa Saũlũ? Nĩwona andũ nĩ moragirwo, nginya mũthamaki Daudi nĩ ararora akona ta gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte. Mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa mũciĩ wa Saũlũ ũrĩa ingĩtuga ta ũrĩa nderĩire Ngai atĩ nĩ ngeka? Ziba agĩcokia atĩrĩ, nĩ hatigaire mũriũ ũmwe wa Jonathani, no nĩ mwonju magũrũ. Ta thikĩrĩria atĩ nĩ hatigaire mũriũ ũmwe wa Jonathani, no nĩ mwonju magũrũ. Koguo haha mũndũ ũgwĩtwo Ziba rĩ, nĩ ambĩrĩria kũrehe ihĩngĩca, nĩ ambĩrĩria kwenda kũrehe iremithia, tondũ ararora akona atĩrĩrĩ, Ziba ngĩmwĩkĩra mathabu rĩ, tondũ nĩwe watigarĩte ta mũruti wa wĩra nyũmba ĩyo ya Saũlũ rĩ, na andũ othe nĩ makuire. Saũlũ nĩ akuire, na ariũ ake nĩ makuire no hena gacukuru karetwo Mefiboshethu no na gatiarĩ kũu gaka karerwo nĩ konju magũrũ gatiarĩ kũu tondũ mũirĩtu kana mũruti wa wĩra ũyũ ũgwĩtwo Ziba rĩ araiga atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria mũhari wa kana ũkaiga atĩrĩ nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ arĩ ha Ziba agĩcokia atĩrĩ arĩ Lodebari mũciĩ kwa Makiru mũrũ wa Amieli koguo nĩ aiga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ mwana ũcio nĩ harĩ mwana ĩ no nĩ mwonju magũrũ koguo rĩ ũcio nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ũcio ndagĩrĩire kũrathimwo ũcio rĩ abatiĩ gũtũra na gĩconoko kĩu gĩake gĩa kuonja magũrũ na akaiga atĩrĩrĩ orio harĩa arĩ rĩ akaiga atĩrĩrĩ e kũraihu mũno tondũ e kũndũ gwĩtagwo Lodebari nĩ kũndũ kũraihu ndarĩ gũkũ itũra rĩrĩ tũrĩ koguo mũndũ ũcio ndabatiĩ kũririkanwo no nĩ atĩrĩrĩ twaria ũhoro wa mũico wa gĩconoko ta thikĩrĩria no korwo ũconorithĩtio nĩ andũ ũkaigwo gatũra ga kũraihu ũkaigwo haraya na harĩa kĩrathimo kĩrĩ nĩ tondũ wa hihi wonje waku kana hihi gathĩna gaku karĩa ũkoragwo nako hihi ga kwaga gũthoma hihi ga kwaga kũmenyeka hihi ga kwaga kũhika kũndũ kwega hihi ga kwaga kũhikania kũndũ kwega kana hihi ga kwaga tu ga kwaga tu kuoneka ta ũtarĩ na favor ũgateo nĩ tondũ wa kawonje gaku karĩa kawathe gaku karĩa kanini ũkoragwo nako rĩ gagatũma ũteo kũndũ kũraihu mũno na tũgĩcoka thutha rĩ tũgĩcoka thutha ũgĩcoka thutha thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ inya mũhari wa inya rĩ nĩ ũkuona atĩrĩrĩ mũndũ mwana ũyũ ũgwĩtwo Mefiboshethu mũriũ wa Jonathani rĩ agũithĩtio no mũruti wa wĩra mũtumia wa mũreraga mbara yoimĩra rĩ gũgĩũka njũragano rĩ mũtumia wa mũreraga rĩ akĩmũkua akĩũra nake e wa mĩaka ĩtano koguo hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ ekũnyitwo rĩ akĩmũrekania thĩ hau nĩho wonje wa kamwana gaka gegwĩtwo Mefiboshethu woimire koguo nĩ kuga atĩ aciarĩtwo gekonje mathĩna maku marĩa ũkoragwo namo rĩ ndwathĩrĩirio kuma gũciarwo aca Ngai ndatũmĩte ũciarwo na mathĩna kana mawonje kana mawathe mawathe mau rĩ wekĩrirwo nĩ mũndũ hihi ena mũbango wa kwenda gũgagũthũkĩria mũtũrĩre waku tondũ mũtumia ũyũ warutaga wakua wareraga mwana ũyũ rĩ nĩ ta amenyaga atĩrĩrĩ mbarĩ ya Saũlũ rĩ nĩ yũragĩtwo mũno na makirie gũthira koguo nĩ arĩ na mũbango atĩrĩrĩ makabanga na Ziba ũrĩa makagaĩrwo tondũ gwakĩaga mũndũ ũngĩ wa nyũmba ĩyo rĩ ũtigarĩte rĩ ithaka cia Saũlũ rĩ cingĩakĩgaĩirwo ũũ cingĩagĩtuĩkire atĩrĩrĩ nĩ iheo Ziba ũrĩa warutaga wĩra kũ ũrĩa warutaga wĩra nyũmba-inĩ ya Saũlũ koguo Ziba nake angĩetire mũtumia ũrĩa wagũithirie kana amwĩre we nĩ wekire wega mũno tondũ tiga no wagũithirie kana kau ũgĩcoka ũgĩgatwara na kũu Lodebari kau nĩko kangĩagaya no nĩ atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria haha ũrĩa andũ makũbangĩra rĩ tiguo Ngai akoragwo akũbangĩire kana ũrĩa andũ marenda gũgwĩka tiguo Ngai akoragwo abangĩte gũgwĩka nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ Daudi rĩ akĩrora akĩona ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Ziba ũyũ ndangĩndeithia Daudi agĩtũmana akiuga kamwana kau nĩ gathiĩ karehwo na hĩndĩ ĩrĩa gathire gakĩgĩrwo rĩ mũhari wa gatandatũ raiga rĩrĩa Mefiboshethu mũrũ wa Jonathani na mũcũkũrũ wa Saũlũ akinyire kwĩ Daudi akĩinamĩrĩra mbere yake na gĩtĩo nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩrĩ Mefiboshethu nake akĩmũcokeria atĩrĩ ĩ niĩ ũyũ ndungata yaku nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ tiga gwĩtigĩra nĩ ngũgũtuga nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani nĩ ngũgũcokeria gĩthaka gĩothe gĩa gukaguo Saũlũ na ũrĩrĩanagĩra na niĩ metha-inĩ yakwa hingo ciothe mũico wa gĩconoko wakinya nĩ tondũ kana gaka rĩ goka gatũmanĩrwo karigwo atĩrĩrĩ na andũ aitũ nĩ kũragwo moragirwo rĩ hihi nake Daudi marenda kũnjũraga na no niĩ ndigarĩte wa bamĩrĩ ya Saũlũ koguo gokire kenyihĩtie gakĩinamĩrĩra gakĩrwo ũkĩra tiga kũinamĩrĩra nĩ atĩrĩrĩ ũmenye atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũgũtuga nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩkanĩro kĩa Jesu Kristo na Ngai rĩ nĩkĩo gĩgũtũma ũtugwo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Jesu Kristo agĩũka gũkũ thĩ nĩgetha ambwo mũtharaba-inĩ akue nĩ tondũ wa mehia maitũ rĩ nĩ harĩ na kĩrĩkanĩro atĩ nĩ niĩ ngũikũrũka thĩ nĩgetha njokie ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai koguo nake rĩ Daudi akĩririkana kĩrĩkanĩro gĩake na Jonathani koguo akĩra Mefiboshethu atĩrĩrĩ tondũ nowe ũtigarĩte wa nyũmba ĩno ya Saũlũ rĩ nĩ ngwĩka ta ũrĩa twarĩkanĩire nĩ ngũgũtuga nĩ ngũgũcokeria ithaka ciothe cia Saũlũ na to ũguo wika ũrĩrĩagĩra nyũmba-inĩ yakwa koguo agĩtwarwo State House agĩikara State House na akĩambia kũrĩanĩra na mũthamaki nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro na gĩconoko kĩrĩa aconorithagio akerwo atĩrĩrĩ we rĩ waingatirwo kũrĩa warĩ thoguo arĩ gukaguo arĩ na ithaka nyingĩ andũ anyu othe nĩ moragirwo koguo we ndũngĩteithĩka nĩ njũĩ nĩ agereire gĩconoko kĩnene mũno no mũico wa gĩconoko wokĩire haha Hĩndĩ ĩrĩa Daudi amwĩrire atĩrĩrĩ, ũrĩrĩagĩra metha-inĩ yakwa. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ harĩ na kĩndũ twarĩkanĩire na thoguo Jonathani. Mũthenya wa ũmũthĩ ngĩtiriha rĩ, nĩngwenda gũkũhe karũgano gakuhĩ mũno. Ngwĩre atĩrĩrĩ, gaka rĩu tũrathiĩ gĩthaka-inĩ twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo hiti na wa kagogo. Kagogo mũthenya ũmwe nĩ kahĩtĩirio nĩ hiti, na hĩndĩ ĩrĩa kahĩtĩirio nĩ hiti rĩ, agĩkorwo atĩrĩrĩ atĩ nĩkendaga kwĩrĩhĩria, na gakĩmenya tondũ hiti nĩ ndĩa nyama na nĩciendete nyama mũno rĩ, ngũcihenereria na nyama. Koguo kagogo gakire gakĩta mũcemanio wa hiti, cigĩũka igĩcemania hau, kagogo gakĩra hiti atĩrĩrĩ, nĩngũmũtwara kũndũ gwĩtagwo werũ wa matheco nĩgetha tũkarĩe nyama. Na hiti ciaigua nyama rĩ, ikĩgũrũka, ikĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ wa kagogo, mũkũnyitĩra karuguoya gakwa nĩgetha twambate, tondũ nĩ handũ haraihu mũno na inyuĩ mũtikĩrĩ na mathagu ma kũmbũka. Hiti ciothe ikĩnyitĩrĩra, no citanomboka rĩ, hena kahiti kamwe karĩ ritho congo na karĩ na nĩ gathuaga mũno na gationaga, koguo gaikara ũguo gakĩrĩraga maitho nĩ tondũ wa wathe wako. Gakĩrwo nĩ ici ingĩ atĩrĩrĩ, we ũrathiĩ kũ? We mũndũ ũtarĩ maitho rĩ, ũngĩthiĩ kũrĩa ona ũkuona nyama atĩa? Githĩ tũikare haha, wona twathiĩ rĩ, kĩrĩa tũgũtigia tũkũrehere. Kahiti gakĩ gakiuga aca, njĩtĩkĩriai ona niĩ ngarĩe nyama. Ui, njĩtĩkĩriai. Gakĩrwo apana, ũikare haha, ũikare haha na gĩconoko nĩ tondũ we nĩwe ũĩ kũrĩa wathire kwĩgĩrĩra mĩtino, ũgĩkorwo ndwonaga, na rĩu twathiĩ kũrĩa nyama, na nyama ũrarĩa rĩ, no nginya ũcirore wega, ũkorwo wĩna maitho ma kũrĩa nyama. Koguo we rĩ, ũbatiĩ gũikara haha, ndũbatiĩ gũtinda ũgĩtũrũmĩrĩra. Kahiti kau thutha wa gathaithana rĩ, gagĩtiganio hau, gagĩgĩikara hau, gakĩambia gwĩcokia, gagĩikara hau na thoni nyingĩ mũno, gagĩikara hau na gĩconoko, gakĩũria atĩrĩrĩ, woi, wathe wakwa ma nĩguo watũma ndigwo haha, arĩa angĩ magĩthiĩ kũrĩa nyama. Na o ta ũrĩa onawe wanatiganio handũ, nĩ tondũ nĩ ũroneka ta ũtarĩ na ũhoti, nĩ ũroneka ta ũtarĩ na kĩene, nĩ ũroneka ta ũtarĩ wa gũtĩo, ũgatiganio handũ. Kũrĩ mũndũ nginya wanatiganio handũ, gũgĩthio kũndũ ta State House kana gũgĩthio kũndũ kwa bata, ũgatiganio, ũkehithwo, ũkahorerio thimũ, na ũgacoka kũririkana atĩ nĩ gũtiganio tiganirio nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ andũ acio rĩ, nĩ mekwendaga gũgũconorithia. Na kahiti kau rĩ, gagĩgĩikara hau, gakĩmenya, gakĩũria atĩrĩ, ona ngũgĩthiĩ kũ? Niĩ ndikare o haha, Ngai wakwa nĩ arĩũka. Hiti ici ingĩ rĩ, cigĩkĩũmbũka na wa kagogo. No thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ, kahiti rĩ, kaiguaga o kĩndũ kĩagũtha thĩ mwena ũrĩa, pa, na gagĩthiĩ kwĩhũgũra rĩ, gakaigua kĩngĩ kĩagũtha thĩ mwena ũyũ, gagĩthiĩ kũrora rĩ, gakona kumbe wa kagogo gakinyire kũrĩa igũrũ, kambĩrĩria kũgũithia hiti ĩmwe kwa ĩmwe, koguo ciothe iroka yaringa thĩ ĩgatarũka na nda, ĩyo ũhoro wayo ũgathira, yaringa thĩ ĩgatarũka na nda, ĩrĩa ĩngĩ yaringa thĩ, hiti ciothe igĩthira, nginya gaka gagĩtigwo ge gaiki. Na kumanagia na hau rĩ, gagĩtuĩka rĩu nĩko kamũthamaki, tondũ gũtikĩrĩ na hiti ĩngĩ, ciothe nĩ ciathira. Gagĩtuĩka atĩrĩrĩ, rĩu nĩko hĩndĩ ĩrĩa nyama yoneka rĩ, nĩko karĩgayaga, ĩrĩa gekũrĩa, ĩrĩa gegũtigia, ĩrĩa gekwenda kũrĩa, ĩrĩa gatekwenda kũrĩa gagatigana nayo. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ mũthia wako wa gũconoka nĩ wakinyire, mũico wako wa gĩconoko nĩ wakinyire. Arĩa othe makũnyũrũragia, arĩa othe magwĩkaga maũndũ moru, ũmenye atĩrĩrĩ, no kũmera ũrĩmeraga atĩrĩrĩ, mũtikamake, ũndũ wothe wĩ kĩambĩrĩria nĩ ũrĩ mũico. Angĩkorwo nĩ gĩconoko gĩkĩ mũnjĩkagĩrĩra rĩ, angĩkorwo nĩ gĩconoko mũkũndũria nakĩo rĩ, no kĩrĩkinya mũico. Nĩ tondũ wa kĩ? Mefiboshethu ona arĩ kĩonje, ma nĩ aririkanirwo ndagĩka ya mũico, na akĩrwo nĩ Daudi atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndagũcokeria ithaka ciothe cia gukaguo Saũlũ, nĩ ngũgũcokeria ũtonga wothe wa bamĩrĩ ya Saũlũ, na toguo wika nĩ ũrĩrĩagĩra metha-inĩ ya mũthamaki kuma ũmũthĩ, tondũ mũico wa gĩconoko wĩgũkinya nĩ wakinya. Mũthenya wa ũmũthĩ ndwagĩteithĩka, ndũkĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma tũcemanie nawe mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kwa Barũthi TV. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, na nĩ atĩrĩrĩ, ũikarangage ũkĩrorangaga kaingĩ kaingĩ gũkũ kwa Barũthi wa Thayũ TV, nĩ tondũ nĩ ndĩcemanagia nawe na maita maingĩ, na o rita twacemania ndiagaga gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na ngakwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Ũngĩenda kũnjarĩria, hũra 0722 470 536. Ũngĩenda kũnjarĩria, hũra 0722 470 536. Ũgĩe na ihinda rĩega, Ngai akũrathime na agũkinyĩrie mũico wa gĩconoko. Bye bye.